yore nyana dotago Nyondo akoko kwa kunini nyana tewa Nikionda itekago kumiana Torea kuwiki itekera nitako motani Zereria doni ningewe ukumberi Iriore umbaga ndore metanetio Eni ene zoe Zoyate niwe gai Nogotora urio Indo inainayo Inainayo ni maodo Kanakawa urio Itu kanageria Gai wa kwane monane
Negai anaweza, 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 mwana wa Mungu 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 anaponya, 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 mwana wa Mungu anaponya, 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 mwana wa Mungu anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza, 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 mwana wa Mungu kimbilio, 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 mwana wa Mungu kimbilio, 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 mwana wa Mungu. Haleluya, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha muriega tuhoe na nigetha twambĩrĩrie service awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twathengerera gĩtĩahu kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa, gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Watũruta mĩciĩ itũ mũthamaki nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Na rĩu Jehova Ngai tondũ twĩrĩte tũmathage ũthiũ waku na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ megũkũrũmĩrĩra, nĩ tũũkĩte Ngai gũkũmathia na nĩ tũrehoka na nĩ tũtanyĩte atĩ nĩ tũgũcemania nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria ngwatanĩro theru rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ hamwe, twahoya gũtungatwo nĩwe Ngai na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka magũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki, nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Kĩambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, ũtũhe gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro, na twarĩkĩrĩria no twĩgoca rĩtwa rĩaku. Wega-inĩ na ũtiganu wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ tũkũhingũra mabuku maitũ ma mahoya rĩrĩ rĩerũ page 147 igana rĩa 47. Tondũ ũcio rĩ nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mĩgate, ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu, no nĩ tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Karatathi namba 148. Mwathani aroikara na inyuĩ, Maikara na ngoro yaku. thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Nĩ tũkũnyitanĩra tũikarĩte thĩ. Article number 4 nĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Kũigua Mwathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, tũkareke Ngai rĩtabuthaga. Maathani tũkũmona mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 156, page 156.
Maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: igua wa Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Nĩtũkũrũgama kanitha tũnyitanĩre article 9 page 158 tuge ũgoci tũrĩ hamwe. Page 158 namba 9. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ mũno, naguo thayũ ũrogĩa kũrĩ andũ ake gũkũ thĩ. Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe we ithe witũ, nĩtũgũthathaiya, nĩtũgũcokeria ngatho, nĩtũgũkumia nĩ ũndũ wa riri waku, Mwathani Jesu Kristo, mũrũ wa mũmwe wa ithe. Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, we weheragia mahia ma kĩrĩndĩ, tũiguĩre tha. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe witũ, amũkĩra ihoya ritũ. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we wiki nowe Mwathani, we Jesu Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno, ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Amen. Tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo. Tũgĩthomerwo thaburi. Thaburi ĩthomagwo andũ marũgamĩte, please. Kau githĩ mũtiraigua wega? Aya, tũrathoma thaburi 103 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11. Psalms 103 from verse 1 to 11 nĩ page 721. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩkĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe, nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega, wĩthĩ waku ũgakĩanakaha ta wa nderi. Jehova-rĩ, niwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre ĩyo yao nĩamĩmenyithirie Musa, mĩĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ mumandũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o acirithanagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Nĩ amu-rĩ, ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. Tuge ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen.
Kamba tuikare thĩ tuigua tũgĩthomerwa waraka. Waraka torĩa wandĩkĩtwo nĩ Paulo andĩkĩire Akorintho wa kerĩ hau mũrango wa 9 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 15. 2 Corinthians chapter 9 from verse 1 to 15. Nĩ karatathi namba 1317 1317 page 1317. Nĩ ngũthoma. Rĩu rĩ, hau ũhoro wa ũteithio ũcio wa gũteithia andũ arĩa amũre rĩ, ndibataire nĩ kũmwandĩkĩra ũndũ, amu nĩ njũĩ ũrĩa mũkoragwo mwĩyendeire gwĩka. Ũguo noguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndĩrahe nĩ ũndũ wanyu kũrĩ andũ a Makedonia. Ngamera atĩ ta mwaka ũmwe ũthirĩte andũ a Akaiai nĩ matũire methagathagĩte na kĩo kĩu kĩanyu nĩkĩo kĩarahũrĩte andũ arĩa angĩ thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, nĩ ndatũma ariũ a ithe witũ acio nĩgetha ha ũhoro ũcio wa mũhothi-rĩ, ũhoro witũ wa kwĩraha nĩ ũndũ wanyu ndũkae gũtuĩka wa tũhũ, nĩguo mũgakorwo mũrĩkĩtie gwĩthagathaga o ta Rehani na niĩ na mamũkore mũtethagathagĩte rĩ, ithuĩ twaya gũconoka. Verse 3. No rĩrĩ, nĩ ndũmĩte ariũ a ithe witũ acio nĩgetha ha ũhoro ũcio wa mũhothi-rĩ wa kwĩraha nĩ ũndũ wanyu ndũkae gũtuĩka wa tũhũ, nĩguo mũgakorwo mũrĩkĩtie gwĩthagathaga o ta ũrĩa ndoigire, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ andũ a Makedonia amwe mangĩrehana na niĩ na mamũkore mũtethagathagĩte-rĩ, ithuĩ twaya gũconoka. Nĩ ũndũ wa ũguo tũmwĩhokete, na rĩrĩa nguga ithuĩ nĩ ndikae kũmũgweta inyuĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩ ndonire atĩ mũbataire nĩ gũthaitha ariũ acio a ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wanyu wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkaruta, nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo wĩho ũhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkahanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkahanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndũkarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete, nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbataire cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa angĩ, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ
na akaheanaga indo cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acihingagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongoragio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho, amu rĩ ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa amũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthotharaga mũno andũ arĩa amũre maiganwo nĩ kĩrĩa maigĩte, no ningĩ ndacokera kĩnjokera hau 12, amu rĩ ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa amũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nyingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kũhonania na kĩhoto ũrĩa mũtariĩ, andũ magakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mũwĩtĩkĩtie rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene, ona andũ arĩa angĩ othe magakĩrirĩria kuonana na inyuĩ, o makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkirĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu, nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa itariĩ. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ende wapi injili o? Yende mbele. Ende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema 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 yende mbele. Twikugua uhoro uria mwega tore wandikirwo ni Mariko. Kiambiriria kia uhoro uria mwega wa Jesu Kristo muru wa Ngai. O toria uhoro wandikitwo marua-ini ma Isaia uria munabii atiriri, onei ngutuma murekio wakwa athie mbere yanyu athondeke king'aratua giaku wega. Mugambo wa mundu ukwanirira werũ-ini akoiga, thondekai king'aratua kia Mwathani, rungariani njĩra ciake. Noguo Johana okire, ũrĩa wabatithanagĩria werũ-ini, na akaheanaga ũhoro atĩ kũbatithagio arĩa merirĩte nĩguo marekerwo mehia mao. Na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Judea kĩoimagaraga gĩgathiĩ kũrĩ we, ona andũ othe a Jerusalem na makabatithio niwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani, makiumbũraga mehia mao. Nake Johana nĩehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra, na akeoha kamũkwa njohero, na akarĩaga ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Na nĩaheanaga ũhoro akoiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgũka thutha wakwa ũrĩa wĩna hinya kũrĩ niĩ, itaigaine niĩ nyinamĩrĩre njohore mĩkwa ya iratũ ciake. Niĩ
ndĩmũbatithĩtie na maĩ, ũcio akamũbatithia na Roho Mũtheru. Injili no ĩthiĩte na mbere. Tuikare thĩ, kwaya ũkaimũgoce Mwathani na rwĩmbo. Inĩra wendo wake Jesu, na tha ciake ona ũtugi, mũciĩ mũthaka igũrũ-nĩ tũkacikaro, twakinya kũu igũrũ nĩ tũgakena mũno mũno twamwona Mũkũri tũgakũngũĩra ũhotani. Rĩu twĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩtũrĩonaga tena mũingĩ, ĩndĩ twarĩkia rũgendo tũtigacoka nyuma. Twakinya kũu igũrũ nĩtũgakena mũno mũno twamwona Mũkũri tũgakũngũĩra ũhotani.
appreciate kwaya wega nĩ tondũ wa nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkia wa Nikea. Karatathi nĩ 161. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩra me mwana arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũikare thĩ tũnyitanĩre litania ĩyo article 19 page 163 article 19. Mabishopu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maaragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria bũrũri witũ marotuka na marotuĩka a gwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maĩ-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngũria warira tũhe worship ĩmwe tũikaire thĩ o ũguo, na njoke njũrie Ng'ang'a etĩkĩre kũhoya mabataro marĩa twĩnamo ũhoro bũrũri witũ na kanitha, nĩgetha tũrĩkie session ĩyo ya mahoya. Jesu we ũteithio witũ, Jesu we ũteithio witũ, Jesu we ũteithio witũ, tondũ nowe mwe, Jesu we mwĩhoko witũ, Jesu we mwĩhoko witũ.
Rekei tũhoe. Mwathani tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa ũtuonetie kiumia kĩgima, na makĩria tũkĩhera mehia maitũ marĩa tũkwĩhĩtie kiumia kĩgima, ona gwatona rĩu no tũkorwo nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani tũkũhoya ũtũrekere. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtũheire oro ũguo tũhũ, nĩ gũkoma tũrakomire na rĩu nĩ wacoka waiyũrwo nĩ ũtugi mũingĩ mũno, watũringaringa mũndũ kuma gĩtanda-inĩ, na wacoka gũtũrathima na kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ona wa meciria. Twacokia ngatho ciamũkĩre Ngai witũ. Tũgũthaitha mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai ũrĩa watũheire kuma tene, na Mwathani ũkiuga twĩyathe Ngai. Tũgũthaitha nĩ tondũ wa atongoria arĩa marĩ kuo, Mwathani ũmahe ũũgĩ na ũtaũku magĩtungata thĩinĩ wa kanitha Mwathani, na rĩrĩa megũtungata thĩinĩ wa bũrũri Mwathani makamenyaga atĩ ritho rĩaku nĩ rĩramona Ngai. Rĩrĩa megũtwatha makaririkana mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire, makaririkana ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ Mwathani, na magacihingia ta ũrĩa we ũkũmatha, na makĩria kũmenyerera indo cia mũingĩ Mwathani, na gũkinyagia kĩndũ o gĩothe harĩa kĩagĩrĩire, na nĩguo andũ aku mateithĩke Ngai. Tũgũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha witũ mũtheru ũrĩa wagũrirwo na thakame ya goro nĩ mũrũguo Jesu Kristo, tũkĩririkana kanitha waku Ngai, tũkaririkana mabishofu kuma ũrĩa mũnene mũno ũrĩa mũkaru Ndagĩtarĩ Ole Sapit, ona kinya ũrĩa twĩ nake rĩu ihinda rĩrĩ diocese ĩno ya Mount Kenya South, Bishop Charles Mũturi Ngai. Tũgũkũria ũmongagĩrĩre ũũgĩ waku mũingĩ na wendo waku mũingĩ rĩrĩa megũtongoria kanitha ũyũ, makamenya nĩ ng'ondu ciaku mararĩithia nĩ tondũ nĩ ũmaitĩrĩirie maguta ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa megũcira magacira o wagĩrĩru wa kanitha waku Ngai. Nĩ tũgũkũnengereria matũũra maitũ Ngai marĩa nĩmo tũikaraga Ngai, ndũkariganĩrwo nĩmo. Ũkamwathani ũrathime matũũra maitũ, mĩciĩ itũ Mwathani ona bamĩrĩ citũ, makĩria ona kiumia tũrorete gĩa Family Sunday, ũtũhe ũrũmwe, ũtũhe wendani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩguo tũkahota gũcokia ngatho. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte Mwathani, tũgĩgũthaitha ũmahonie marĩ mathibitarĩ-inĩ, ũikũrũkie guoko gwaku kwĩ hinya kũrĩa kũhonanagia Ngai, ũheane ũhonio waku Ngai. Tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa arĩa marĩ korokoro Ngai mohetwo, amwe nĩ moe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mohwo, arĩa angĩ Mwathani nĩ igenyo na matingĩhota kũmenya ũrĩa mangĩruta kuo Ngai. No we warĩ kuo hĩndĩ ya Paũlũ na Sila Ngai, ũngĩharũrũka nĩ ũkũmahe kĩhoto kĩao na nĩ ũkũmũtũma marekererio kuma korokoro-inĩ Mwathani. Twakũhoya nĩ tondũ wa yuthi itũ na andũ angĩ arĩa matoretio nĩ njohi na ndawa cia kũrebia Ngai. Ũke mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, ũmeke wega Ngai. Twakũhoya nĩ tondũ wa holiday ĩno marahingire macukuru, Mwathani ũmamenyerere na ũmarĩithagie na ũkoragwo hamwe nao. Magĩthiĩ harĩa hothe megũthiĩ ũkamamũrĩkĩra Mwathani. Mĩbango yothe nĩ igũrũ rĩaku Ngai. Ona Mwathani nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mena mathĩna matiganĩte ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ Ngai, arĩa matangĩona ona kĩndũ mangĩrĩa kana makenerere Ngai. Ũromacerera na ũmatũmĩre araika aku na andũ aku arĩa marĩ ũtana mũingĩ morathimĩte mahutie ngoro ciao Ngai. Mwathani nĩ maingĩ tũngĩkũria, no Mwathani mothe ugaga ona tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ. Twahoya na macio manyithinyo ya Jesu Kristo na twacokia ngatho. Amen. Thank you Ng'ang'a. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Mũrĩega o rĩngĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ twathi wega na nĩ twakinya mũthia wa gũcũkũra kwa rũcinĩ, na nĩ nyonire mũkĩheo bahasha cia tithe, koguo nĩ ndĩretĩkia mwĩ nacio na nĩ mwĩharĩrĩirie. Koguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 81 nĩgetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha tũcokie ngatho tũrĩ hamwe. Akorwo nĩ ũraikirie na pay bill, onawe wĩtĩkĩre gũka na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. 81 Gĩkeno kĩnene ma Jesu nĩokire thĩ, andũ othe nĩ
maine ando the ne mai mamu hengorosho ore wege keno kenene ma jesonya torete odamaki wa shaitani nani ugate onewe wote wege keno kenene ma jesonya nidire kerumikia ando wake nadakame yake iki wege keno kenene ma jeso ena hinya ne agatorio totore igoro na ke Ngai mwene inya wothe ni wega ni undu wa tha ciaku nyingi iria tukinyagiria o muthenya ni wega Ngai ni tondu we niwe utuheaga indo cia gwitungata ona niwe utuheaga hinya wa miri no Ngai nigetha tuhote kumatha gucaria kuruta mawira tugagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa tuhe Mwathani ni uturitie kiria Mwathani giaku ni gicunji gia 10 tugakurehere nigetha wira waku Mwathani ugathie na mbere wa gutwarithia injiri yaku na Mwathani aya mokite haha Ngai kuruta gicunji gia 10 ona ari angi Mwathani marutite kugerera paybill Mwathani turamambararia kuri we nigetha wamukire iheo ici marehete cia 10% Mwathani ona ninge wamukire ngatho ciao ni maundu maria manene umekeire na ninge Ngai tugakugatha ni tondu wa utugi ucio waku munene tukahoya Mwathani ati ni urithia na mbere kumagitira ona kumahe ingi nyingi Ngai ona nigetha Mwathani matakanae kwaga na nigetha Mwathani magacoka ona magathie na mbere kuruta wira waku mari na hinya muingi na gikeno kiingi na koguo Mwathani ona kumahitha mahithe nigetha saitani ndakanyarire kiria umahete twahoya Jehova Ngai monage gikeno riria megukihuthira ona monage gikeno riria mekuruta wira waku na koguo ni twamambararia kuri we Ngai nigetha uture wi mutugi wao thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Muriu twahoya ona twacokia ngatho amen. Kawega kamwe nogo nokie kawega kamwe twarekia kuhoera tithe ni wega aria mari mena birthday na anniversary makarumirira ona mategutinda makirwo makarugama nigetha tukaina rwimbo rwa birthday na anniversary koguo karibuni sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Ngai mwene inya wothe we niwe ukinyagia mahinda na mathaa na we Mwathani niwe utumaga turikie mwaka umwe na tuone mwaka uria ungi na ithe witu wa iguru tugagucokeria ngatho ni undu wa ndungata ici ciaku Mwathani ni tondu wa muthenya uria wa mbere wa monire riua na ithe witu wa iguru turite omongereire mwaka o mwaka ona hario Ngai kwaya gukorwo he uracokia ngatho ni anniversary ni undu wa gukorwo ni arikitie mwaka ungi na akambiriria ungi ithe witu wa iguru ritwa riaku rirogocwo na riu Mwathani tukamaneana kuri we Ngai nigetha wamukire ngatho ici maragucokeria
Mwathani ciamũkĩre, nĩ tondũ nĩ ũkenaga nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcokagĩria ngatho, ona nĩ ũkenaga nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtĩaga, nĩ tondũ ũngĩeheria hinya waku mũndũ ndangĩhota kuona mũthenya ũngĩ wa gũ-celebrate birthday. Na kwoguo Mwathani aya monete wega ũcio nĩ ũndũ wa hinya waku. Na rĩu mwaka ũrĩa ũngĩ Ngai ũmahete, twahoya ũkorwo wĩ mwaka wa gĩkeno, ũkorwo wĩ mwaka wa thayũ, ũkorwo wĩ mwaka wa ũhoreri, ũkorwo wĩ mwaka wa kũhotanĩrwo, ona ũkorwo wĩ mwaka Mwathani megũtara irathimo ciaku nyingĩ. Twamaneana kũrĩ we. Even today and the day they are celebrating, may it bring a lot of joy in their lives. Na twamahoera ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Christians, happy birthday, dear Christians, happy birthday, dear Christians, happy birthday, dear happy birthday, happy birthday to you, happy birthday, dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Christian. Reke njoe kanya gaka ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Mũtikĩngeithie ũguo rĩera-inĩ nĩgetha ngene. Haleluya. Na rĩu ningĩ ngũkaribishe na ngwĩre ũkaribishe ũrĩa mũrigainie nake. Ta mũrore no smile. Ũgĩthiĩ kũmũgeithia ũmũsmairĩre. Ndũhe mũndũ ũkaga atukĩte biũ rĩu nginya athiĩ kũrora mũndũ ũkarigwo nĩ atĩa. So make sure wĩna gĩthithi kĩega. Bwana asifiwe. Rĩu mũhe high five ũmwĩre Jesu nĩ akwendete. Eni, Jesu nĩ akwendete. Eni. Jesu nĩ atwendete ithuothe nĩkĩo twĩ haha tũkenete. Twarahũrĩtwo nĩ Ngai na agatwĩta tũke ũhoro wake mũtheru nĩgetha atũrathime na atwĩke wega. Tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Atĩ tũigue twĩ handũ in the right place at the right time. Ngai atwĩtĩte nĩgetha acemanie na ithuĩ na atũrathime. Kwĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩna mũgeni ta nĩoe guoko na igũrũ tũmuone. Kwĩna mũgeni hau. Kwĩna ageni angĩ haha erĩ arata akwa. Kwĩna ageni othe nĩ marũgame. Rũgamai ageni othe. Eni. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Mamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Tũma-appreciate rĩngĩ magĩikara thĩ. Tũikare thĩ. Thank you. Ũguo twaina mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni mũno mũno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ ngwenda introduce mũgeni ũmwe ũrĩa wĩ haha mbere. Na ti ũngĩ nĩ Emeritus Vicar General na AS wa Diocese ya Mount Kenya South, Venerable Kenneth Munanga. Nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ na nĩ njũĩ nĩ mũrata wanyu. Na to me, he is a mentor and a dad and my teacher also, my counselor. He has prayed for me
na anatũma ngĩe irathimo nyingĩ mũno itahotaga gũtara, na kwoguo Vicar General nĩ ngwenda gũkwĩra karibu sana thĩinĩ wa parish ĩno itũ, na ũigue tũkũnyitĩte ũgeni. Nĩ mũramũnyita ũgeni? Tũmũhũrĩre irũhĩ rwake. Thank you. God bless you so much, na karibu sana. Ndĩna arata angĩ njĩtĩte, na arata acio nĩ ndĩmwĩra ũhoro wao, mokĩte haha in respect of the Kenya Institute of Foreign Languages. Acio tarũgamai ũguo muoneke, acio ũguo. Nao mokĩte gũkũ, ndĩmetĩte na gĩtũmi, na nĩ ndĩmwĩra gĩtũmi, tondũ ndirenda mũriganĩrwo nĩ ũrĩa ngũmwĩra ũhoro, ũrĩa menaguo na ũrĩa ndĩnaguo nao, tũkĩrĩkĩrĩria nĩguo ngũmwĩra. Tũma appreciate nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka. Thank you so much. Yeah. Nĩ ngũkĩenda ndĩmũririkanie ũhoro wa Sunday ĩno ĩroka. Sunday ĩno ĩroka twaugire nĩguo twĩna Family Thanksgiving Sunday. Tũke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũhete family. Ngai nĩ atũhete family o ũrĩa ĩhana, agakũhe aciari, agakũhe ciana, agakũhe mũthuri, agakũhe mũtumia, agakũhe andũ anyu. Amwe no ũkorwo me gũkũ Nairobi, angĩ me kũraihu, o kũrĩa Ngai nĩ akũhete mũciĩ na family ũngĩta yaku. Tũroka kwĩra Ngai nĩ thank you. Na tũke tũhoe haha, twĩre Mwathani arathime family citũ on Sunday ĩno ĩroka. Kwoguo ndeto ĩyo ĩharĩrio wega, ũharĩrie ngoro yaku wega, ũharĩrie mũciĩ waku wega, ũngĩhota kũmeta othe mũke nao nĩguo wega mũno makĩria, because Psalms 133 and verse 3, a family that prays together stays together. Na nĩ ũndũ wa kũgemia mũthenya ũcio wega rĩ, na gũkenerera rĩ, na tũnyitanĩire na ũhoro wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Christmas, mũthenya ũcio nĩ ndĩrenda tũgoka twĩkĩrĩte tũindo tũronania atĩ no tũrakena nĩ family itũ gũkinyĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ twĩ hamwe. And because Jesus is a king, and which is the royal color? The royal color is which one? It is purple. Kwoguo rĩ, kũngĩkorwo treasurer witũ wĩna shati ya purple, mũthenya ũcio ũgekĩra. Kũngĩkorwo wĩna tai ya purple, mũthenya ũcio ndĩgatigwo na thutha. Kũngĩkorwo nĩ mũbuto, kũngĩkorwo nĩ kahũa, ta ũrĩa wĩna kahũa ka red, ũthiĩ ũcarie ga purple. Tũhũa twĩkĩrwo twa purple, gatambaya, ona ngorwo nĩ ka ribbon. Yani ona ngorwo nĩ kahũa kabanji, ĩno nĩ ĩrĩa ya kanithai, korwo tumana cia purple, ĩrĩa nĩ ya purple. Rĩu kwoguo mũthenya ũcio, tũne purple ĩkĩ-bring gũkũ atĩ Mwathani atũkinyĩirie Christmas time as a family, tũkenete twamũkĩre mũthamaki. Ithe tiguo ĩ? Witũ atũteithie. Na kũngĩkorwo ndũrĩ na purple ndũgatĩre kanitha. Tondũ andũ angĩ megwatagia rĩu hau, githĩ gũtiĩrirwo nĩ purple nĩ magĩthiĩ arĩa menayo. Ndũkanatĩre kanitha atĩ tondũ ndũrĩ na kĩ? Ndũrĩ na purple. Tũcoke nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo, mũthenya ũcio tũrauga mũthenya ũcio, nĩgetha tũkinye injiri kũrĩ andũ othe, arĩa othe matwĩroragĩra, na nĩ andũ mũno. Mũthenya ũcio ngatho iria tũgoka gũcokia, nĩ ndaugire tũrenda tũgũre kamera njega ya gũtambia injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ andũ othe. Tondũ ĩno tũkorwo nayo, nĩ andũ aingĩ mũno mahũragĩra, makanjĩra mũtungatĩri rĩmwe nĩ gũthire blackout, rĩmwe ona tũrona nduma, tũrona mbica nĩguo mũgambo, tũtireka atĩa. Kamera ĩyo ĩrauma kuma 150 nginya 200. Na nĩ tũrĩ akristiano ehokeku mathomaga hamwe na ithuĩ nginya mekũraihu na marathimĩkaga nĩ gĩthomo gĩkĩ. Kwoguo rĩrĩa ĩratinĩka, rĩu mũndũ no gũtigana atiganaga nayo. Kwoguo ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie mũno, mũkandehere
nigetha yani ngatho iria ugoka gucokia ugoka undehere 2,000 na wakorwo utari na 2 ndukarege guka no ungihota guka na 5 ungihota guka na 10 to Ngai ndaturathimite na undu umwe githĩ tiguo ungihota guka na 20,000 ugue nie ndingihe mwathani 2,000 nie ndingihe Ngai 5,000 nie ndingimuhe 500 tugoka twihariirie wega nigetha twehere uhoro ucio wa kamera na Ngai witu ni aguturathima uka Grace nigetha utuhe matangatho macio mangi. Mwathani agocwo muriega ringi ago muthe ndimugeithirie muno no ni wega kugeithio maita maingi ni wega ni tondu wageni acio matugeneire. Njitagwo Grace wa Thairu na ni nie nguheana matangatho maria turi namo. 1 hour with God ni gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3 gwa Kaigai. Nao Mothers Union magathoma o kuu gwa Kaigai muthenya wa Thursday thaa 8. Na ni murorio na gitio mutithie hanini kana tutithie hanini atumia othe thutha wa service. Nayo Children's Department mwarimu wao ni ekunjirite ndimumenyithie ati ni magathoma gwa Kaigai muthenya wa Tuesday thaa 4 cia rucini. Magoka guku kanitha-ini na mwitikire gukamahe gicunji nigetha magicokaniririe matware gwa Kaigai ni tondu wa gucakaya hamwe na family. Thaa 4 cia rucini macemanie guku kanitha-ini mathie mari hamwe. Nitukumũririkania kibatithio gia ciana nini muthenya wa Christmas 25th December. Family Thanksgiving Sunday nitwaririkanio ni Sunday no turorete mweri 17. Chairman wa Kayo handu-ini ha gikundi kiu ni atucokeirie ngatho ithuothe Vika na PCC na kanitha we wothe ni tondu wa kumanyitirira hindi ria marari na muthenya wao makoiga Ngai aturathime ithuothe magacoka magatwendithĩria Christmas njega na mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai. Family ya Joseph Kamau Ndung'u na organizing committee ni twitire kungania kwa mbeca ni tondu wa guteithĩrĩria Nancy Wanjiko Kamau kana wa Karimi uria urarigitwo ni undu wa cancer kuria Kenyatta na mena bill ya 700,000 iria matanyite kungania muthenya ucio wa mweri 17 uyu wa December kwao mucii Kibiko Gababa kwambĩrĩria thaa 8. Ithuĩ family ya the late Lois Muthoni Ngugi ni turacokia ngatho kuri kanitha ni uria muranyitanĩire na ithuĩ ria turacakayaga na kuhurukia maitũ witũ Lois Muthoni Ngugi. Ngai aromurathima. Ithuĩ family ya Mr and Mrs Peter Mukirae Mungai ni tukwenda gucokia ngatho ni undu wa kunyitanĩra kwanyu hindi ria turari na gucakaya kwa mwana witũ Andrew Mungai. Utungata wanyu mahoya na iheo cianyu ni itunyitĩrĩire na njĩra nene. Ngai wa muoyo amurathime. Handu-ini ha family iyo ni Mr and Mrs Peter Mukirae Mungai. Harĩ na imenyithia cia ikuũ ciganona. Family ya Damaris Nyoka Kaigai ni ramumenyithia gikuũ kia mwana wao Wilson Kaigai kiria kionekire aramithi mweri 7. Mwiri ukarutwo Kenyatta National Hospital Jumaa mweri 15. Igongona ria mahoya rigakorwo kanitha-ini uyu witu wa ACK St John's Mwimuto kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ucio mathiko marumirire kaburi-ini cia Mwimuto. Nyumba na arata maracemania gwake mucii ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko kwambĩrĩria thaa 11:30 o hwaini. Ni mukumenyithio kwina githomo kia macakaya umuthi kiumia mweri 10 kwambĩrĩria thaa 8. Muri anyite ugeni handu-ini ha family iyo ni Edith Kaigai Jojo. Ithuĩ family ya Johnson Ng'ang'a Muhu kana Ng'ang'a Papa ni tukumenyithia gikuũ kia mwana witũ Charles Muhu Ng'ang'a. Ni tugukorwo na githomo kia macakaya umuthi thaa 9 kwa mucii. Muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thutha-ini
Ngai amurathime mugioka kunyitanira na ithuĩ mahoya-inĩ handũ-inĩ ha family nĩ mũthemba wa mũthiora. Matiandĩkĩte kwao nĩkũ, no tũgwĩciragia nĩ Gathiga. Ithuĩ family ya Gĩtaũ Kĩrũkũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarimũ Leonard Njogu Gĩtaũ kana Mr. Gĩtaũ kĩrĩa kĩonekire mweri 4. Nĩ tũkũmũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwake mũciĩ Kĩbiko Gababa hakuhĩ na Kibiko Primary School thaa 8. Mahoya nĩ rũciũ mweri 11 kuma thaa 5 kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kibiko, na thutha mathiko gwake mũciĩ. Gũka kwanyu nĩ tũgũkenera. Nĩ niĩ wanyu chairman wa committee Leonard Kamenwa Jega. Ithuĩ family ya Frederick Danuko Hinga nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Danuko kana wa Gacenga. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Mahĩndĩ Karura ka Nyũngũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 13. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Handũ-inĩ ha committee nĩ Peter Jega Danuko. Kĩa mũico ithuĩ family ya Richard Ngũgĩ Kũng'ũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Njango Ngũgĩ kĩrĩa kĩonekire Jumatano. Nĩ tũkũmũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 10 gwitũ Mũthũmũ village hakuhĩ na matangi-inĩ ma CDF. Mathiko magakorwo Jumatano mweri 13 kanitha-inĩ wa ACK St Peters Ndũnyũ. Nĩ niĩ wanyu Kĩmani wa Kagina handũ-inĩ ha family. Arĩa mangĩkorwo matekũmũmenya tũramenyithio nĩ sister ya Margaret Mwĩhaki Kamau wa Kabaka ũrĩa wa Gĩtuamba na Nancy Jerry Kamau. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Zone. Ũmũthĩ nĩ second Sunday. Rũriĩ ũkĩrei. Nĩgetha rũriĩ maina praise and worship twĩharĩrie nĩgetha tũcoke tũtongorie na kĩgoco kĩega. Kana mũtiuma ready? Rũriĩ ndĩrĩ ready. Rũgamai na igũrũ rĩ praise team ũkai haha nĩgetha mũtũtongorie na kĩgoco kĩega. Tũgoce Ngai, tũmwambararie, tũmũtĩithie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Praise team. Titoragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
Mwathani nä tå gå cokeria ngatho må no tondå twä nama nä we å twä tire o må ndå na rä twa rä ake na watå ririkania må thä nä må thenya wa kiumia ona wä må thenya wa kå hurå ka watå ririkania nä må thenya wa gå ka na gå cokeria ngatho nä ndå wa marä a å twä kä te kinya hau ona gå ka gå kå hoya hinya nä å ndå wa mawä ra marä a tå igä te mbere itå. Mwathani nä tå gå ikara thä rä u tå thikä rä ria mataro maku twionganä rie na maå ndå marä a twä kä te kuma rä rä a twä ingä rire nyå mba yaku Mwathani nä getha tå kå menya makä ria na tå menye å rä a wendaga na ithuä kä rä a gä tå maga tå ige muoyo na nä å gä thiaga å kä oyaga arä angä toguo twaigua. Mwathani ä tä kä ra kwaria na ithuä ciana ciaku nä tå kå igua thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo Mwathani witå twahoya amen. Kä twä ikarä re itä. Bwana asifiwe sana. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, oh, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kuokoa,
Mungu wetu ni mweza na nĩekũhota. Ũrĩa ũtarĩ na matũ nĩekũhingũka matũ tondũ Ngai nĩ araria. Ũrĩa ũtarĩ na hinya toguo twaina aiyũrĩtwo nĩ hinya kuma ndagĩka ĩno tondũ Ngai ena hinya na nĩahotaga. Ũrĩa mũhũrĩku nginya mĩhuko Ngai nĩekũmĩiyũria na kiugo yake nĩkĩo kĩna ũtonga witũ. Ũrĩa mũrwaru nĩ mũhonu na nĩekũinũka mũhonu. Ũrĩa ũkĩte atigĩte mũrwaru mũciĩ kana thibitarĩ, Ngai nĩaratambũrũkia guoko gwake kũrĩa kũraya nĩgetha amũkinyĩrie kũhona. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũhandĩte no ikũrathimwo na nĩ igũkũra. Ũrĩa ũrarĩithia mahiũ nĩ mekũrathimwo, megũciara maita igana. Kinya ũrigwo ũgwĩka atĩa nacio nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa metĩkagio na matekĩte atĩa. Nĩguo twaigua Toma akĩrwo ũkohutie no ũmenye atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa make na andũ ake, biacara ciake, mĩgũnda yake, employment yake, mwandĩke kana wa kwĩyandĩka ecũranie kabere na atue itua rĩmwe na rĩiganu rĩragĩrĩire rĩa kũrehe mũhiano wa ngatho iria mũndũ ũcio enacio. Hĩndĩ ĩrĩa Nuhu endire kũmenya mbura kana nĩ ngĩu kana Ngai nĩahonokanĩtie na no moime meri-inĩ ĩrĩa mathondekete, atũmire nyoni igĩthiĩ na ciokire na kĩ na ihuti nĩguo rĩa green, ithangũ rĩa green gĩcoka narĩo akĩona rĩu kũndũ kũu nĩ kwega, mĩtĩ nĩyambĩrĩrie gũkũra, mbura no mũhaka korwo nĩ ngĩu, nĩ maciaro marathiĩ na mbere. Nĩ kwendagwo rũri rwa kuonania ũma wa ũrĩa Ngai ekĩte na andũ ake kana na mũndũ ũcio wake. Na kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ndaramenya ũrĩa Ngai ekĩte, kũrĩa amũhonoketie, maũndũ marĩa amũtugĩte namo, no ũngĩ akamũrorera. Ta rĩu mũciari no arorere mwana wake ũtamenyaga ũrĩa Ngai aneka nake akamũhonokia, akona ũyũ nĩ kĩrimũ gĩakwa no kĩhonoketio nĩ Ngai ũcio wakwa, ngũthiĩ ngoige ndoka niĩ hamwe na niĩ mwene ona mwana wakwa-rĩ nĩ ndoka kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wake, njuge ametendewa hata yeye. Praise the Lord. Tondũ kũrĩ andũ mekagwo maũndũ manene nĩ Ngai no matirĩ mamenya, na nĩtũmahoyagĩra tondũ tuinaga rwĩmbo kũrĩ andũ matarĩ mamenya wendo ũcio, tũkahoya hĩndĩ ĩgakinya, no gakamũiria gakinya mũndũ erũgamie neyumbũrĩre necokerie ngatho-rĩ, tũkarũgama ithenya-inĩ nĩgetha onake ndakanatigĩrĩrwo rĩrĩa Ngai agoka nake gũcokia ngatho irĩkũ, ngatho icio. Tondũ haha nĩ harĩa Gĩkũyũ kiugaga koiga gatune nĩ mwamũkanĩrwo, arĩa mũtakĩriganĩrwo nĩ Gĩkũyũ, kana tiguo? Tũkatwarĩra Ngai tondũ nĩ twarĩkia kũmenya nĩwe ũtũhete. Na ũhoro ũyũ twaranĩte wega mũno. Jesũ akĩhoya ihoya rĩrĩa iraya Johana 17-rĩ nĩgetha acoke athiĩ-rĩ, onokorwo rĩu tũraririkana gũka-rĩ, no onokire no athire, no ona athire no ageka atĩa, no agoka. Oigire atĩrĩrĩ, Ngai arĩa ũhete gũtirĩ ona ũmwe niĩ ndete tiga o mwana wa kũũra ũrĩa wethurĩire kũũra, no ũcio nĩmenyaga na nĩndokire na nĩmũcarĩtie mũno. Kwoguo na ngĩũka ndoka na arĩa wahete tondũ ona marĩ akwa marĩ aku. Nĩ tũrataũkanwo-ĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twĩnamo no ma Ngai na marĩ ma Ngai no maitũ, tondũ Ngai ombire thĩ ĩno na maũndũ marĩa mothe mekuo agĩcoka agĩtũhe thutha wa gũtũmba, na nĩatwĩraga tũmahũthĩre na tũthakarie thĩ tũmĩrutĩre wĩra, tũcokage kũrĩ we kũmwĩra harĩa niĩ Mwathani ũnjatũrĩire karũthanju gakwa-rĩ, wĩra ũrĩa ndutĩte ho-rĩ nĩnyonete umithio, nĩndĩte, nĩnyuĩte, ndĩhumbĩte, nĩnyonete transport, maũndũ marĩa mangĩ, nĩnyonete medical na maũndũ marĩa, na ndoka gũkwĩra nĩ ngatho. Na mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho nowe ũĩ ũrĩa ekĩtwo. Kiugo gĩkĩ ngatho-rĩ nĩ kiugo
gitarutanagwo muno no korwo kana nä kera ndumwire mwambie ni asanti usemi asanti wewe no ti kiritu kauga asanti koguo next time nä gegweterera gekwo undu tocio kana undu ungi uhana-ine tocio koige asanti no ndå ngä gatamå ucoke kere koige asanti asanti yugagwo nä undu wa gä ko kä ega gĩekwo ũcio ũroiga nĩ ngatho kana tiguo ya andũ akwa nĩguo kwoguo nĩ wega tũikare thĩ twĩcokere twĩyũrie kana nama kwĩna mawega na maũndũ manene Ngai atwĩkĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira kana tũgũikara o ũguo tweterere December 31 ĩkinye tuge twathiĩ kũrũgia mwaka twathiĩ kũrũgia mwaka twĩkĩte atĩa nĩtuonetie Ngai atĩ nĩtũkeneire ũtũũro ũyũ atũtũũragia rĩu Paulo agĩkĩmenya ndikwenda mũgakorererwo nĩ mũthenya ũcio o ũguo mũteharĩirie tondũ mũndũ wa Ngai amenyekaga na ũgima wa mũkristiano ũmenyekaga nĩ meharĩrĩria marĩa akoragwo akĩharĩria nĩ ũndũ wa igongona na mawĩra marĩa me mbere yake tũtiguaga wega mũno ona mũndũ angĩkumĩrĩra o ũguo kana gwĩte gwake na ihenya na ũgĩcoka gũthiĩ gũtirĩ na accident nĩkwendaga mũrĩanĩre no ndanagĩkũharĩrĩria gwĩkĩra gathuti ta gaka kena brother haha ũgĩthiĩ wega nĩthiĩ ũkamwĩra ĩka wanjĩka atĩa kauma na ageni a mũthemba ũyũ na wa njĩra njũkĩ o ũguo ndĩũrona ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa preparation ona mũciari mũtumia na mũthuri wake rĩrĩa mohanda na ĩgĩkuagwo nĩ mũtumia agatirĩrwo nĩ mũthuri wake nĩ kũrĩ meharĩrĩria marĩa mũtumia ũcio eharagĩrĩria na akaharĩrĩrio nĩ mwendwa wake na arĩa maikaraga nake nĩgetha hĩndĩ ya kuohoka ndĩkanamũkorerere o ũguo na nĩkĩo kwĩna nurses arĩa mendaga mũndũ gũikara ũgĩũkaga tũgathiĩ tũkĩroraga ũrĩa ũra progress ndũkanae gũkorerwo kwa ghafla tondũ waya gũkanaconoka kana gũthiĩ ũtonye ũgwati-inĩ ũrĩa tũngĩahotire na gũgũteithia kwĩharĩria nĩ kiugo ũtangĩhota gũikara ũtarĩ nakĩo na rĩu ũmũthĩ tũigĩte nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ rekei twĩharĩrie wega ũndũ gũkoneka nama mũndũ ũyũ nĩ arekĩte atĩa nĩ areharĩirie nĩ thoni na niĩ rĩu nĩ njaragia ũguo ndĩ mũkinyi wa kwaria ũguo nĩ thoni mũthuri mũgima akĩingĩra harĩa na nĩ marĩ hĩndĩ ya kũruta ngatho ciake warora ona Jesu Jesu githĩ ndaikarĩte o harĩa mũtathomaga Bibilia aikarĩte o ta harĩa mũhothi ũgĩka atĩa ũkĩrehwo na ũrĩa wamũgegirie mũno ti ahunjia ti tanga ti arĩa kĩ andũ arũngarũ cũcũ na kamũtirima gake na tũthendi tũigana twĩrĩ anyitĩte ũguo kũmwarĩa Jesu akarora nĩwe ũcio cũcũ makamba kũrũgama agetira no ndicoka na thutha no ngũthiĩ kinya ho atuthagwo nĩ arĩa angĩ magĩcoka akeyũmĩrĩria nĩwe ũcio o harĩa gĩkabũ-inĩ rĩ akĩiga kĩheo gĩake hau Jesu akĩgaga nĩ ũhoro ũcio kinya akĩremwo nĩ gũkira akiuga nĩ mwahotha no ũrĩa wahotha mũno nĩ mũtumia ũcio uma mũkũrũ tondũ ahotha kĩrĩa gĩothe oima nakĩo na ahotha thendi igĩrĩ na nĩcio ima nacio no inyuĩ nĩ mwahotha na nĩ mwatigwo na ingĩ na mwarehe tũnini gũkĩra iria mwetigĩria kĩmera mwĩrute nake na akiuga ũhoro wa mũtumia ũyũ ndũkanae kwaga kwario kũrĩa guothe gũkaragio ũhoro wa ũtungata kĩgongona Bwana asifiwe sana nĩ wega kwĩharĩria na gwĩka ũndũ ũtangĩgũconora wĩ kĩgongona-inĩ tiga ũkorirwo nĩ gũthitũkĩrwo wagĩthitũkĩrwo koiga rĩu niĩ kaĩ ndikiuma ũrĩa ndariĩ o kĩrĩa kiuma ya gũgĩka atĩ ndĩkĩneane
na kanitha witu, particularly our Anglican Church, nĩ kanitha wendaga meharĩrĩria. Ona gĩathĩ gĩkĩheanwo ta gĩkĩ, na ndigũkiuga hihi nĩ mwerirwo, ndigakorwo hau nĩ hahĩtũkĩirwo, no nĩ twĩraga andũ na Sunday nĩ gwakorwo na kĩ na ũndũ mũna gĩathĩ gĩgĩkorwo kĩandĩkĩtwo timetable-inĩ ĩrĩa tũrũmagĩrĩra tondũ ĩkĩrĩ ho, koguo nĩ ũhoro pre-announced. Ngai arogũteithia mwendwa wa Mwathani nĩgetha ndũkae gũkoragĩrĩrwo ona ũhoro wa kwĩharĩrĩria. No ũthiĩte mbere, Mwathani akĩũria atĩrĩrĩ, Jesu, ihinda rĩrĩ rĩaku rĩa thĩ gũthira na kĩĩ na ũthamaki wa Ngai gũka-rĩ, rĩgakinya rĩ? Akiuga, niĩ ndiũĩ, ĩyo nĩ hitho ya Ngai, wĩra wanyu nĩ kwĩharagĩrĩria. Mũikarage mwĩharĩirie na mwĩiguĩte, tondũ na njĩra ĩngĩ ya kwĩharĩria nĩ kwĩigua. Mũtikanakorererwo nĩ mũthenya ũcio, no mũhoyage mũno mũthenya ũcio ndũkanoke mwĩrigĩtwo kana hĩndĩ ya wathima. Nĩ tũroiga ũndũ preparation, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa igongona. Mũgĩkũyũ tondũ tũkĩrĩ kuo, tũtirĩ Agĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ndateng'agĩrĩra igongona o ũguo, rĩaharagĩrĩrio na rĩkanĩrĩrwo. Mũthenya mũna kwĩna gĩathĩ kĩigĩtwo, na nĩguo tũkaruta igongona rĩgakĩrwo nĩ rĩa kĩ kĩrabatarania. Hihi nĩ horohio, kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ, hihi nĩ ndwari ĩgĩũkĩte, kana o ũndũ ũrĩa mũthuri mwene mũciĩ ona atĩ nĩ ũbataire kũrutĩrwo igongona. Akeharĩria we mwene, akaharĩria athuri a rika rĩake, na makĩria arĩa mahetwo kĩhoto gĩa kũrutaga igongona rĩu, na makerwo mbere, na ciana cia mũciĩ ũcio na atumia mũciĩ ũcio makerwo, mũririkane mũno mũno, rĩu mĩtugo ĩtatariine tahana mũtigane nayo. Thikũ ici ci mbere itũ, tondũ twĩna igongona tũigĩte, mũthenya wa igongona tũigĩte mbere, na tũkenda gũthiĩ ho tũrĩ atheru. Koguo ndiraria ũndũ mũgeni kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ũhoro wetĩkĩrĩtwo nĩ maithe maitũ ma tene, na nĩ mekaga ũguo nĩ ũndũ wa gũtĩĩa igongona rĩu rĩa okorwo nĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩ Ngai, kũhoya mbura, kũhoya mĩrimũ ĩthire na maũndũ marĩa mangĩ, na kũhoera atumia magĩe ciana. Preparation, kwĩharĩria, na nĩ tũĩ na nĩ twĩragwo arĩa tũkorereire atĩ athuri acio makiuma kĩgongona-inĩ, okorwo nĩ mbura moima kũhoya, mbura ĩyo matiathiaga handũ he coho ĩtambirie kũmũirĩra, nĩguo makoirĩrwo magakinya makĩo. Kaĩ Ngai ũkĩrĩ mwega-ĩ, hĩndĩ ĩngĩ ningĩ no ĩrĩkinya tũke tũkwĩre nĩ ngatho nĩ ũndũ wa magetha marĩa tũkũgetha kuma mbura-inĩ ĩno ũtũhete thutha wa gũkũhoya. Koguo njũkĩte ngũharĩrĩrie, niĩ ndũmĩtwo nĩ Paulo, njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa mweri 17-rĩ, tondũ ndigagĩũka-rĩ, ngathiĩ kũngĩ-rĩ, Ngai agakorwo agũteithĩtie mbere, nĩgetha wĩharĩrie na ũkonania nama atĩ nĩwe. Na ndeke ngwĩre mũndũ mũciare mũciĩ wa Kamau na Njeri, kwĩna igongona ndangĩtĩra. Nake mũndũ wĩtagwo mũkristiano wa gũkũ St. John ndangĩtĩra kanitha rĩrĩa kũigĩtwo mũthenya wa mweri 17 na gũkanĩrĩrwo atĩ kwĩna igongona rĩa gũka kwĩra Ngai nĩ ngatho. Ngai tuoka gũkwĩra nĩ ngatho, na nĩgetha ũmenye ndĩna ngatho-rĩ, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ici nĩcio indo iria ndarehe cindũgamĩrĩre, no niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkwĩnengera nduĩke igongona niĩ mwene rĩa ngatho, no oya ici cindũgamĩrĩre arĩ cio, cigagĩthiĩ kĩgongona-inĩ ikarathimwo na ikanengererio Kristo mũtharaba-inĩ wake. Praise the Lord. Bũrũri wa Amerika na Canada nĩ kũigagwo mũthenya, na nĩ njũĩ amwe nĩ mũĩ arĩa mwĩna andũ na kũu, nĩ kũigagwo mũthenya ũmwe o mwaka, mũthenya wa thigũkũ kana holiday ya gũcokeria Ngai ngatho.
Uguo niguo katiba yao yugite ati no muhaka muthenya muna ndikurikana kana mweri wa 8 kana wa 9 kana wa 10 uiguo muthenya ucio mawira mothe tiga maria metagwo essential services tahi wira wa ndagitari no ni mebangaga uria njuti wega thie no mundu wothe no muhaka akahuruka agie na mweke wa ku reflect back one irathimo iria Ngai aturathimite amurathimite we na family yake na community yo ikaraga thiini wayo na bururi-ini na institution iria mwandikite kana kuria rutaga wira aririkane na ndakae gutengerio aheo ihinda koguo mihango yangi yothe tiganwo nayo o mundu wothe agekora haria ari ati no ibuku ria mawega maria Ngai amwikite irathimo iria Ngai amurathimite uhotani uria Ngai amuhete akahotanaga mbara-ini na magerio-ini matiganite biacara-ini ciake na ki ni uhoro ucio areciria ukamunenehera muno ndiye kana magithiaga kanitha-ini aria Kristiano magithiaga kanitha-ini magikora megwika no gutire mucii kana institution kana mundu individual utagiaga mweke one day in common makoiga turera Ngai ni ngatho makagweta ini uraririkana ini hindi wangorete ini hindi wanjagite ini hindi waiguire ndathite ki ini hindi gwitu kwaneganagwo ni undu ini ukuririka oguo makoiga tithero Ngai ni Ngai ni twagucokeria ngatho na ithuĩ ta kanitha tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtongoria maũndũ maya mega ma kũhegia andũ a Ngai na kũmatemera mweke nĩgetha matige kũrekania na Ngai wao ũrĩa provider nĩkĩo twĩho nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mweke ũigĩtwo gũkũ St John mũthenya wa mweri 17 rĩrĩa Paulo atwĩrĩte njũke gũkũ ndĩmwĩre mwĩharĩrie na mũgĩka ũguo kũngĩbatarania mũndũ nĩehingaga kũrĩa akoiga ndikũrĩa ndĩrenda gũtinda ngĩhoya Ngai ngĩ-reflect nyone ũrĩa Ngai anjĩkĩte na ageka andũ akwa na ageka itũra rĩakwa na ageka kanitha wakwa na ageka mũtungatĩri wakwa na ageka mũthiriti wakwa na ageka bũrũri wakwa na nĩngwenda kwĩra Ngai nĩ ngatho rĩu ndiũĩ nũ ũtarĩ hau ndiũĩ rĩu ti ũhoro wa andũ arĩa metagwo ang'ania atĩ atumia athuri kana ciana anake atĩ nĩ ũhoro wa youth no it is a wholesome duty ya mũndũ wĩtagwo mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ o toguo tugire harĩa kĩambĩrĩria ũhoro wa ngatho tire mundu tari ngatho gutire mundu na gutari ni kwihoro akihariria we muthuri ugie na mweke wa kuhariria kwihariria psychologically no hariririe mutumia waku na ciana ciaku we mutumia tawe taguo we haririe psychologically hariria family ria Ngai akuhete haririria arata aku mahariririe nigetha riri muthenya ucio ugikinya tukona family cigiukira ndiwe method iria uyu akahuthira tukona family igiukira makuite manja tiona ithuĩ nĩ tuoka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tuoka Shilo kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ njũĩ na ndĩ nama na ndingiuga nĩ hĩtĩtie atĩ we wanahoya Ngai haha waingĩra ona tũtarahoyaga tũkĩanagĩrĩra rĩ tũkĩrutaga mĩhũyũ rĩ wĩ mũhoi Ngai na nĩ ũkuithagia ahoi Ngai mũrigo hoerai tondũ A tondũ B tondũ C na Ngai agacokia mahoya macio o ũguo rĩngĩ na rĩngĩ ũtarĩ na kĩndũ ũrarĩhio Ngai akuhe breakthrough wĩtĩkĩre kũmenya ti ageni na ni very interesting tondũ ĩno ti harambĩ is it the harambĩ ĩno ti harambĩ ni sisi kwa sisi mũndũ oka atũrehere nĩ tũkoya tondũ kwĩ mũndũ ũcaragia kũndũ kũrĩa gũthiĩ agacokie ngatho akaga mwĩrei gwitũ kwĩna ũhoro wa gũcokia kĩ ngatho ndũke tũthiĩ kuo thiri ũcio ũkweherere no kwĩ mũndũ wendaga gwĩka wega kwĩ mũndũ wendaga gũcokeria ngatho na nĩ moranirwo tondũ waka wega agwĩkire handũ na mũndũ ũcio ndũĩ kũrĩa atũraga na no wende kũmũcokeria ngatho ũkana indo ciake rehe kĩgongona-inĩ na uge ngoro-inĩ yaku ici ndarehe ci mwena ũyũ tondũ he mũtumia
he muthuri, he muiritu, he mwanake, he mundu wandeithirie handu ngihatuka handu hari haritu muno na ndiwe kuria thire ngatho ici ndacokia tari we ndane ukarehe kigongona-ini tokira ni kia andu othe. Bwana asifiwe sana. Mutigetikire gutigwo na thutha ihinda riri ria ngatho tutanamba guthii gu celebrate Christmas. Please rekei tuonie Ngai ati alitutendea na tunashukuru kwa sababu ya yale ametutendea. Kwoguo twarikia gucokia ngatho kuringana na wihokeku no tana, tondu ni kuri gucokia ngatho na ni kuri gucokia ngatho no tana. Ni turaiguanai kuri gucokia ngatho no ni kuri gucokia ngatho no tana. Wakiona ino ni ngatho no kai ningiona haria ai ningukioya ai no haria undu nderuta. Inawezekana mtu akuja tu aseme nimejitayarisha, lakini ukiangalia vile amekuja utachukua, tondu hiyo tigire tutitikiretio kwaga kwamukira kiria yothe kirarehwo rigongona ria mundu wa Ngai. No karoko ona nyina wa Njeri kweli itona Ngai no atumaga tumumenye, atumaga tumumenye tondu ithuĩ mukuithagia mĩrigo ya mahoya na ki. Please ndirakwe uhoro wa rucio, ndakwe uhoro wa Sunday. Thikũ ici hi haha watiria ari uhoro ucio na warie na Ngai na njugire kungahotekaga uga riu nie ndikwamba kuria lunch, ndikwamba kuria dinner, ndikwamba kunywa cai wa rucini, ngwamba kurikiria maundu maria Ngai anjikite mwaka-ini uyu nigetha ndikanae guthii ndina thoni hindi ya igongona ria kanitha wakwa uria gucokia ngatho mweri icio 17. Ngai atuteithie muno tukiheana ndauga tuheane indo icio turi na utana, na wakeri tuheana na ngoro ciendeire niguo aramera mutikanarehe indo icio tari kuringiririo muraringiririo, mugacirehe na undu wa kwiyendera na murehe mukenete tondu ni Ngai muroka kunyitana nake. O andu marika rurigi karia kamohithanagia nake Ngai ohithanagio na andu ake ni undu wa ngatho iria macokagia kuri we makiugaga umenitendea, ni nie uhingiirie maundu maya. Mwathani ndoka gukwira ni ngatho ukiheane na ngoro iririirie na ikenete na ngoro ina utana na ngoro ina uma, nigetha nake Ngai arikia kwamukira indo icio acoke gukurathima maita igana, kurathime kinya na maundu ma kiroho, uikarage we connected na Ngai ona wikireire kamenya nie Mwathani ni wendire mugambo, ni wende ndondoiraga no ni ndiwe ndirariria, ni andu matingigua uria ndiroiga no Ngai we ni uranjigua. Ukahoyaga Ngai tondu ni uramenya twahoya Ngai ndangirega kuigua, ndahana mundu Ngai aigua akinya mihehu. Ningwenda gukinyia horo ucio hau ndemutigire muthie mugeke uria muona ari wega gwika no horo ucio. Kuigua ni mwaigua ai na muguthie gwika uguo, na muguthie kwihariria to uguo niguo turari, ni uguthie kwihariria, ni waigua biu hena bata wa guthie kwambiriria mehaririria ni undu wa muthenya wa kiumia. Ngikorwo ni waigua uguo rugama hoe nawe njoke njikare thi. Mundu waigua riu ndathie kwihari Ngai ni anjariria na ndathie gwika preparation na gusiki ugi wa Ngai. Please ndukarugame ogwa to ni kwarugamwo, ndiroiga maundu manene muno to ni commitment tureka na gucaria uteithio wa Ngai tondu Ngai ehori maundu mothe ni mahotekekaga ni undu wa gwitikia. Ngai ithe witu mwene hinya wothe, aya andu ni aku Mwathani, we no wirutire wira utheri hatari kindu to ria wombire thi na iguru na maundu maria mothe meku na undu wa kiugo giaku, no ni wendete Ngai kurutaga wira uyu mwega Ngai ithe witu na andu, na nikio wekirire roho waku mutheru thiini wa andu othe ona ithuĩ twi haha Ngai nigetha tukuiguage ukiaria na Jesu. Ni ugita ni uraturirikanagia ati we niwe murithi uria wama na ng'ondu ciaku ni ciui na ni ciguaga mugambo waku, nawe ni uciguaga. Aya Mwathani witu ni maigua mugambo waku toti wakwa. Mwathani ndaguthaitha
Wĩtĩkĩre kuona wendo na merirĩria marĩa menamo magũthiĩ rĩu gũcaria na kwĩrutanĩria, ũmahingũrĩre mĩhaka, ũmararamĩrie mĩhaka Mwathani, mahingũrĩre ihingo nĩgetha mathiĩ kũmatha mona inyite irume moko, maiyũrwo nĩ ngoro ya ũtana na wĩhokeku na kwĩrirĩria ihinda rĩrĩ rĩgakinya rĩ, nĩgetha thiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnyonetie Ngai, ngacokie ngatho na indo ici nĩ ũndũ wao as individuals, nĩ ũndũ wa family ciao, nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa arata ao, nĩ ũndũ wa ndĩra ciao, ona nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani. Meoere Ngai Ithe witũ, na ũreke magegania maku marĩa matarĩ monekana St. John mbere ĩyo Ngai, hĩndĩ ya mũthenya wa gũcokia ngatho makonekana mũthenya wa kiumia Jehova. Ũtwĩtĩte ithuĩ hamwe na indo citũ na ũũgĩ witũ na energy itũ, ũgatũhe mweke wa gwĩkaga wega. No twĩrĩte tũtikananogagio nĩ gwĩka wega, no maũndũ-inĩ mothe rĩ tũkũhoyage tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani. Meoere na indo iria ciothe Ngai Ithe witũ ũkuorota, tondũ nĩ ũciorotete na nĩ ũgũthiĩ ũkĩguũragia Ngai. Nĩ ndaciamũra rĩu ona niĩ ndungata yaku nĩ ciaku Mwathani, na ikarehwo cirĩ ũira atĩ andũ aya aku Mwathani nĩ makoretwo makĩaria nawe na nĩ ũkoretwo ũkĩmarĩria. Mahonie mĩrimũ, mathingĩre mĩanya na memenyi Ngai Ithe witũ, nĩgetha magane tu maũndũ manene ma ũtugi waku Ngai. Ũguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. God bless you. Thimo kĩmwe gwa kĩmwe wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte, toro ciothe kĩmwe gwa kĩmwe nĩ ũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa gũtũharĩria nĩgetha tũke mbere ya Ngai tũrĩ andũ meharĩirie, tondũ ona rĩmwe gũthiĩ presence-inĩ ya Ngai na ti rĩmwe nĩ hĩndĩ ciothe, nĩ wega kwĩharĩria wega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Andirikania rĩrĩa Aisiraeli merire Musa rĩmwe makĩmera, ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kwĩ Ngai ũcio, towe wiki ũngĩthiaga kwĩ Ngai ũgoka gũtũrehere ũhoro, ona ithuĩ rĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ kwĩ Ngai ũcio. Magĩkĩrwo meharĩrie, na meharĩirie thikũ cigana? 3. Ũngĩthiĩ ũthome wega Exodus, meharĩirie thikũ 3, magĩthamba, magĩkĩra nguo njega, magĩkombu tũcuĩrĩ twao wega na gũtinia na kwĩbanga ũrĩa megũthiĩ kwaranĩria na Ngai, to Ngai ti wa gũtonyererwo ũguo. Bwana asifiwe. No ũngĩthiĩ ũthome rũgano rũu watheka tondũ rĩrĩa makinyire rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ, nake Ngai agĩtuĩka rĩu nĩ hĩndĩ aroka nĩgetha acemanie nao. Merire Musa, angoo nĩ ũguo, reke ithuĩ tũcoke wethiĩ mũgacemania na Ngai ũrĩkũ ũcio, tondũ kwambirie gũka marurumĩ, gũgĩũka heni, gũgĩũka, tondũ Ngai nĩ mũnene, tondũ Ngai nĩ mũnene. Koguo tũkĩharĩria gũthiĩ kũrĩ we, nĩ maremirwo gwĩtiria hinya wa Ngai, tondũ nĩguo ũtũtũragia hinya ũcio. Praise the Lord. Ngai arotwĩka wega. Silent night nĩ ũtukũ, tũkĩrutaga mĩhothi na tũkĩharagĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Tũrũgame tũine wega. Rose tũtagũteng'era, rũrũ tũtigateng'ere mũno, tũrũine kahora wega, no ti kũgucia mũno ta tũrenda ningĩ gũkoma. Tũrũgame na igũrũ. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo thĩ yothe
Rekei tuhoe nĩ ũndũ wa iheo ici. Nĩ twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatwarĩria na ũgatũtungata kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na rĩu nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku. Ithe witũ twacineana moko-inĩ maku igĩthiĩ wĩra-inĩ waku nĩgetha ũcirathime. Na warĩa Mwathani maruta na maheana na kwĩyendera kwao, Ngai mwega ũtĩkĩre kũmaririkana kũmeka wega, mamenyerere maũndũ-inĩ mao mothe, no matuge na ũtugi waku wa igũrũ. Rathima ona arĩa matanaruta Mwathani, ũmahe ũndũ wa gwĩka nĩgetha magĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku magĩage na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho. Twaririkana ona arĩa maruta na paybill na arĩa marutĩte, nĩgetha onao Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmamenyerera. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Twarehema nja, tũgakena mũno twamũrĩrĩ. Twarehema nja, tũgakena mũno twamũrĩrĩ. Tũikare. Na rĩu twĩnyihĩtie mũno inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na manati-itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakaramendi ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũheana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, Ithe witũ ũiyũrwo nĩ tha mũno, tũkĩrĩre maũndũ macio mothe mathirĩte.
nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthemba mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa arĩ we ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe marĩa mega, aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuhoe na ihoya rĩa roria ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcirĩra na igũrũ kwĩ nĩ mwathani. tũgathe Ngai mwathani witũ. Nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ mwathani ithe witũ wa igũrũ, we ũrĩ mũtheru, Ngai mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe tũkiuga nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocwo we mwathani igũrũ mũno. Kei tũhoe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega na mũtheru, tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩrĩtwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie ndo ici iria yombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrugo mũhonokia witũ Yesu Kristo watwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩire gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, gĩcoka akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũrĩa othe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, kai nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩraitĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia, ĩkagai ũrĩa othe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Twakwa thĩinĩ wa Mwathani, yũkei nĩgetha mwamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, mwĩke ũguo mũkenete nĩ ũndũ wa kwĩtĩkia nama atĩ nĩ tũrekeirwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ti ũndũ wa kĩo gitũ. Ũkenete in appreciation ya kwĩrutĩrwo nĩ Mwathani Jesu, mehia maitũ tũkarekerwo. Gucagia Jesu, gucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩhia ndĩithũgio, ndigagĩkwĩhia twĩkio tawe, ndigagĩkwĩhia twĩkio tawe, heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩruti, nicio njega
Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndũngũria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tũma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya bara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhonokia kũrĩa gũtarĩ gũtarĩ thĩna mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndũngũria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũĩria hinya twĩka mũndũngũria na ũndeithie gũkwĩhoka ona Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara nene nowe wa kũhonokia ithumbũri-inĩ cia dunia ndũmũtheni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na muoyo wakwa nowe ikada ariwe njoya ũnjĩtĩkĩre ngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgithio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohani thĩinĩ waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra ndĩmĩkia muoyo werũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku wohanĩrĩno waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra wĩgithimo kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene he andũ ndĩragĩrĩirwo kwamũkĩra gĩathĩ ũmũthĩ ndinaririkana mbere ũkai nĩgetha ndĩmwamũkĩre rĩu thĩinĩ wa gĩathĩ karibu sana Lydia and our sister ũcio ũngĩ eha Emma andũ acio erĩ nĩ twarĩtie nao na makanjĩra ũhoro wa wendo wao wa gũcoka thĩinĩ wa ngwatanĩro theru na thutha wa kũmatuĩria ngona nĩ kwagĩrĩire na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrĩthiaga na mbere na ngwatanĩro nao nĩ ngũmũria nĩ mũkwenda kũmamũkĩra thank you Ita guoko. Na hinya ũrĩa hetwo nĩ bishop wakwa Right Reverend Charles Muturi nĩ ndakwamũkĩra ũcoke thĩinĩ wa ngwatanĩro theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na hinya ũrĩa hetwo nĩ mũbishop witũ wa diocese ya Mount Kenya South Right Reverend Charles Muturi nĩ ndakwamũkĩra Emma ũcoke thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa theru thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Yesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, hĩkĩre Mwathani wakwa ona rĩake mamũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra, wewe nĩwe wakuĩrĩire. Kama ũrũtũma ndige ngũrũmagĩrĩre we. Nĩngũkũrũmĩrĩra, we nĩwe wakuĩrĩire. Kama ũrũtũma ndige ngũrũmagĩrĩre we. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ngũria tũtwarĩrwo hau mbere tũnyitanĩre hamwe ciugo cia ũgoci. Ũgoci, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na kuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe. We Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho mũtheru, we igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Amen. Nĩngũkĩenda ndĩmũrehere rĩu ũhoro wa ngoretwo naguo, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo na concern ya ciana citũ iria twĩ nacio ciathoma, igathoma igacoka ikarĩkia form 4 na angĩ magathiĩ college kana university, na macoka marĩkia magaikara ũguo na gũtirĩ na mawĩra. Tũkoretwo tũkĩaria tũkauga mawĩra nĩ makoretwo makĩaga mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ ũndũ wa mathĩna macio ũgakora ciana nĩ cianjia nĩ ũndũ wa idle. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra idle mind is the devil's workshop. Kwoguo ũgakora nĩ manyitana na andũ angĩ arĩa mekũmatwara thĩinĩ wa njĩra iria itagĩrĩire. Nĩ manjia kũnyua ndawa, nĩ manjia kũnyua njohi, nĩ manjia gũtamak, me desperate. Ona nĩ ũkoraga ona amwe nĩ mareyũraga. Ta rĩu tũrarĩ na haha Nyathũna na andũ aingĩ gĩkundi we manjirie kwĩyũraga, ndũramenya nĩkĩ. Na ndeto ĩyo tũgeciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩ tũngĩhota gwĩka kaũndũ, tũtingiuga no tũobe mawĩra mothe, no nĩ atĩ tũngĩhota gwĩka kaũndũ kanini ga gũtũma ciana citũ ikorwo ciĩigĩte in a strategic way, atĩ no mone mawĩra mangĩ marĩa hihi matarĩ na competition thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩguo ndĩreciragia atĩrĩrĩ, hamwe na andũ arĩa mũhete amwe ao nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata kanitha wanyu nao marĩ athuri a kanitha. Thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩna Caina aingĩ mũno, makoretwo magĩtwakĩra mabara, makoretwo makĩruta mawĩra mangĩ ma mĩako marĩa maraheo, na mawĩra o mangĩ we. Na andũ acio rĩ marutaga mawĩra na andũ arĩkũ, kana ona nduka iria magũraga nduka irĩkũ na kĩ. Kwoguo no ũkore ona mũndũ ona ũngĩandĩkwo nĩ Caina
ndangĩandĩkĩka tondũ ndoĩ language ĩyo ya China. Na ndagĩciria atĩrĩrĩ, no tũgĩe na ũhoro wa gũtrain ciana citũ rũthiomi rwa China, nĩgetha ũgatuĩke atĩrĩrĩ atĩ no atuĩke presentable, na ndegũkorwo harĩa atĩ angĩarĩrio nĩ ekwĩrwo arehe gĩciko akarehe ihiga tondũ ndara understand, kana na akavutwo rũciũ tondũ ndarahota kũnyita. Na rĩu ngakĩona tũngĩkorwo na program run every holiday ka run for 2 weeks, every holiday 2 weeks, tũgĩe na andũ tũgũthomithia ciana ona no mahote gũthiĩ later on mekorwo me very strategic na kuona mawĩra kana ona gũthiĩ mabũrũri manja kana maũndũ mangĩ hihi mangĩmateithia. Na kwoguo holiday ĩno nĩ thiangĩte mũno gũthira, no nĩ atĩ nĩ gũcaria tũracaragia kũrĩa tũngĩruta arimũ, kũrĩa tũngĩhota kũgĩa na that kind of a program, nĩgetha ciana citũ tũcihe base, tũcihe kaũndũ, we can call it a basic, na no mahote gũthiĩ mabathe, they can further that. Ndeto ĩyo nĩ mũraigua ta ĩratonya matũ-inĩ manyu. Rĩu kwoguo ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu twĩna andũ tuonete na no mathomithie ciana citũ ũhoro wa kũmenya Gĩcaina, na ndĩna airĩtu erĩ mokĩte haha, nĩ kwenda moke haha nĩgetha me introduce, matũgeithie na matwĩre kana ndeto ĩyo nĩ possible, can it work, nĩgetha tũkĩna kũngĩkorwo nĩ mathomete rĩ, nĩ kũminyio na itũ no mathome, githĩ tiguo? Kei twambĩrĩrie no. Mwathani agocwo rĩngĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Wa kerĩ nĩ gũcokeria Reverend ngatho nĩ gũtũ invite haha. Njĩtagwo Vivian Wangui wa Maina kuma Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies, as well as International Jamii of Languages and Professional Studies. Ĩyo nĩ college tũthomithagia foreign languages more than 25, Chinese ĩrĩ ĩmwe ya languages issue. Yeah, I think she can. I use English. Okay. Is it English? Will you understand? I want to hear. Okay. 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 Wajia Jennifer. Praise God. My name is Jennifer. Wajia Jennifer. She Vivian. She is Vivian. What else? All right. So. And then she can go on. Okay, so ĩyo nĩ college ithomithagia languages, tuthomithagia foreign languages and also local languages. So Chinese nĩ one of the languages, na ũrĩa Chinese aingĩ maingĩhĩte Kenya, Chinese is a very good language ya ciana citũ gũthoma, tondũ at least nĩ marahota kũheo wĩra nĩ andũ aya a Chinese, and after that no mahote nginya kuma nja wa bũrũri. So with me nĩngũkĩte na nginya brochures citũ na the admission letter. I think she handũ haha nja he mũndũ ngũnete, so after the service nĩ cikũ-distributwo kũrĩ inyuĩ. So she is Miss Jennifer, nĩ mwarimũ wa Chinese cukuru-inĩ witũ, so I think nĩ akũhota ku-explain more on the Chinese part. Thank you mũno. Okay. Mi sitaongea na Kikuyu kwa sababu mi ni Mkerenyaga. She speak very well. Mi nitaongea na Kiswahili. Okay, kusema hello in Chinese ni hao, alafu mnarudisha tu ni hao. Then to say a teacher, lao shi. Say lao shi. So if I say I am a teacher, in Chinese we say 我是老师. 我是老师. Yes, I am a teacher, Chinese language, and you are welcome to come and learn Chinese language in our college. We are grateful to be here, to be given this opportunity. It's a privilege,
And please pay for your kids from 11 years. That's what our Reverend said. So from 11 years to the upper, okay, how many years? Kuendelea, mnaweza lipa ile Reverend atasema, I think she said 2,000 and the rest. Oh, sawa. So I don't think I have much to say, but also I will encourage the ones who have finished Form 4, wanaweza enroll in our school from January as they wait for their exams. Mnasoma level 1, 2, 3. It will take you, maybe if you take one month, it's 6 hours per day. If you take 2 months, it's 3 hours per day. 3 months, 2 hours per day. This is level 1, level 2, level 3. That is, if you take 2 hours in a day, you take 9 months. Are we clear? Not clear? So I'm saying, if you take level 1 for 6 hours, that it will take almost a year to learn level 1, 2, and 3. So when you get to level 3, we give scholarship. The Chinese, no, I'm not the one who gives scholarship. The Chinese people or the Chinese universities give scholarship to go to China. Your kid will go to China for 1 year. Then after that, they learn for free. What you'll do, you just pay the ticket to go to China. Then after that, you learn Chinese in 1 year, then you come back. So when you come back, you'll be knowing how to speak Chinese. I think that is good because tutakuwa tumemold mtoto wako from level 1 to 3. Then pale anaenda kusoma hata masters, okay? Anaweza endelea hata masters even masters, okay? Yeah. So I'm sorry, I was not prepared to speak in Kikuyu. Thank you, it's okay. Leu ne mwakeigua. Leu ndeto yao nio ndiramwira. Na I was made to understand ndiracemanĩtie na director wao gũkũ nĩokire gũkũ obici-inĩ yakwa on Thursday ngĩmwĩta. Na I was amazed kwĩrwo atĩ ona nĩ gũkaga scholarships cikaga andũ a gũthomithio to gũtirĩ na andũ makoretwo rĩu mena basics kana mathiĩte level 1 kana level 2 wacario gũkaga mbeca igacoka. Rĩu ithuĩ tũngĩkorwo twĩna program ĩyo rĩ githĩ mũtikuona ciana citũ nĩ igũteithĩka. Ningĩ rĩ andũ aya ona to Chinese mathomithagia Aramaic, nĩ mathomithagia German and kwoguo ona ciana cioka maheo basics nĩ mekũhota gwĩcagũrĩra ona mauge hihi niĩ nĩ ngwenda gũbatha with this one or that na no tũmahe basics njega mũno. Kwoguo ũrĩa ingĩmũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na ihinda na no nyende ũndũ ũcio twambĩrĩrie mweri o ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na interest mwana wake athome tũgũthoma thikũ cigana ũna but every holiday tũgaspare 2 weeks magathoma 2 weeks every holiday magathoma. Ũrĩa ũkwenda kũregister mwana wake aregister ndenda kũhe warira simama ndio ujue ucio uheane rĩtwa rĩa mwana ũmũthĩ ũyũ twarĩkia ibada waheana rĩtwa na uheane contact ciaku kũringana na list ĩrĩa tũkuona ũrĩa igana rĩ nĩguo tũkũmenya kana nĩtũkambĩrĩria on Wednesday. Now already we have a list from Kiswahili, we have a list from English. Kwoguo rĩ mũndũ ndagatigwo thutha na
marĩhi macio akorwo akĩenda kũgweta nĩ tũhetwo structure ya ũrĩa fees yagĩrwo kũrĩhwo, no rĩu nĩ twagĩrwo tũgũcokie Ngai ngatho mũno tondũ he mũndũ wĩrutĩire kũrĩha nuthu ya kĩrĩa kĩrarĩhwo o mwana. Koguo already we have a sponsor ũrarĩha half, na koguo we kĩrĩa ũkũrĩha rĩ nĩ ngiri cigana? Nĩ ngiri 2, na to nginya ũrĩhe ũmũthĩ angorwo nduma nacio, no ũregister mwana waku ucoke Wednesday, to niguo ndĩreciria twambĩrĩrie, ũgoka rĩu ũrĩhe, no ũrĩhe ngiri, the following day ũrĩhe ngiri ĩngĩ ũrĩa ũkũhota kũrĩha. Ndeto nĩ twamĩigua. Koguo warira ũgũthiĩ harĩa andũ matua kuma, ũthiĩ harĩa mũrango ũrĩa wĩ harĩa, ũnyandĩkĩre arĩa othe mekũregister. Na ngona handũ hatwambĩrĩrie na twana tũnini, tondũ aya nĩ marauga tũnini ona tuo nĩ twega, no rĩu keke twambie nacio anene hanini. Koguo kuma mĩaka 11 gũthiĩ na igũrũ, arĩa me secondary, arĩa me university, arĩa marĩkĩtie form 4 na matirĩ handũ, ona arĩa metereire gũthiĩ university, they can still enroll nĩgetha magĩtonya kũrĩa rĩ already mena advantage. Githĩ tiguo ĩ? Okay, mũgũkĩregister na warira. Rekei to appreciate these ladies. Thank you so much. Anything you wanted to add? Okay, tũgĩikare thĩ. Nĩ twarĩkia ibada na nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩte na ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩ mũtirĩ narĩo? Rĩu arĩa mena ikũmbĩ rĩa Ngai tũrũgame, tũinithio rwĩmbo nĩgetha tũke tũcokie ikũmbĩ rĩa Ngai, nĩgetha tũcoke tũrehe ikũmbĩ rĩa Ngai, tũcoke tũhoe mahoya ma kũrĩkĩrĩria. Rekei tũrũgame na igũrũ. Na nĩ twakena mũno nĩ Venerable, tũmwĩta hĩndĩ ĩngĩ? Tũkamwĩta hĩndĩ ĩngĩ? Thank you so much. God bless you. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahandaga tũma tũgethe,
mucokerie ngatho muno makiria ni undu muri andu agoro kanitha na discipline wega kanitha wa Anglican wina etikia toa kuga ni metikitie no kinya gwika ciiko cia kuonania witikio uhoro ucio ithuĩ arĩa tũmũtungataga nĩ ũtũkenagia mũno kuona andũ maretikĩra na matĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũramahe yumĩte kwĩ Ngai toguo mwarĩkĩrĩria na ũhoro mũnene mũno wa gũtuga andũ mũtoĩ no nĩ mwene abataru na mũkehokera mũtungatĩri na kĩama gĩake ũhoro wa gũthiĩ kũrũmbũiya andũ acio nao mabataire. Ngai oro mũrathimo mũno mũtũrie mwĩka ndamũrora mũgĩũka ngona andũ maroka makenete akaneana akenete ũrĩa maandĩko ma Ngai matwĩrire na nĩnge kĩnĩaririkana kaũndũ sorry nĩ gũgũtinia nĩ gĩathĩ kĩa andũ arĩa tũtwaragĩra mĩciĩ mweri 20 ũrĩa wothe tondũ nĩ njũĩ kũrĩ amwe critical matangĩhota kumio mĩciĩ no nĩ tũkamarehe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũmahe gĩathĩ hamwe na arĩa tũkoragwo nao gũkũ a senior mweri 20 na mweri 20 arĩa mokaga gũkũ mũgaceracererwo hanini ibada yanyu tũkamĩambia thaa 4 tiga thaa 3 ũrĩa twambagia twanjie thaa 4 nĩgetha arĩa me mĩciĩ tũmarehe na ũrĩa ũkaga mũndũ wa kũmũrehe mũthiĩ mũmabangĩre ũrĩa mekũrehwo na macoke mainũkio na ũrĩa ũkaga mũndũ ũngĩmũrehe njĩrwo nĩgetha bange ũrĩa ekũgĩrwo na ũrĩa ekũrehwo no arĩa critical piũ matangĩhota kuma tondũ heo tũtwaragĩra na ndangĩhota gũtwarwo onaha ũcio ngamũtwarĩra Thursday tondũ mũthenya ũcio wa mweri 20 nĩ Wednesday gĩathĩ gĩa Christmas na moka gũkũ tũkarĩa gĩathĩ nao na njoke tũmahe ranji tũrĩanĩre thigũkũ hamwe nao kwoguo nĩ kaũndũ tũkorwo nao gũkũ tũrĩanĩre tũikaranie nao na nĩgetha onao ma experience ũhoro ũcio wa Christmas no arĩa rĩu matangiuma biũ mũciĩ acio nĩ ngamatwarĩra on Thursday ndatuo nĩ twamenyita wega Thursday ya mweri 21 kwoguo 20 gũkũ kanitha-inĩ na 21 acio angĩ anini nĩ anini mũno ta ũrĩa mũthuri ũrĩa wa harĩa mũicobi gĩtuamba na gũkũ rĩu tũmwĩtaga atĩa ũrĩa mũthuri Kang'ei tocio rĩu Kang'ei ndangĩhota gũka ona nĩ harĩ ũngĩ gũkũ kwa Archdeacon witũ our former AS Catherine ũcio nake ndangĩhota gũka arĩa piũ matangĩhota gũka ngamatwarĩra mweri 21. Thank you kei tũhoe mwathani wĩrathimĩre andũ aya aku tondũ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mokire o gatene nĩ makirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya nĩwe ũmetĩte wameitũrũrĩra mwathani witũ ngoro yaku nĩgetha mamenye ũrĩa wendaga nĩ meka mamwe ma marĩa Ngai ithe witũ ũkwendaga mekwo ũmũthĩ na marĩa mangĩ nĩ metĩkĩra atĩ nĩ megũkua nĩgetha hĩndĩ yamwe yakinya Ngai ithe witũ mageka ithuĩ tũkũmahoera thayũ wa mĩĩrĩ thayũ wa meciria thayũ wa maroho mao thayũ mĩciĩ-inĩ kwao thayũ mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga ma kwĩyandĩka na ma kwandĩkwo thayũ kũrĩ athiriti ao thayũ mwathani witũ maũndũ-inĩ mao mothe riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro ũrokoragwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro ciao na gwĩcikĩria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ ndĩhokaga nĩ kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. No
mwithii mukende na mugatungatira mwathani. Kwaya. Undongorie mwathani Jesu ni mugediwe